ciuria cianyu ndona ciuria ta magana ta matano guo sofa niko ko ngiuria imwe ile ngota twathie break tukioragia kiuria kiu kia urorio ni andu gia having your cake and eating it we thiine wa kiama na uraiga kiama kiu ni githiru atiriri gacuri itana ba gucokia kiu jambe njire mheshimiwa wangu njiri akaria ndeto cia matondu ni mwana mutungatiri na ndi muthuri wa mutungatiri agatukaragia ndeto cia ma Jubilee ndegiono na 20% kore aruri iri aikoro UDA na 30% ni rahotire Jubilee kore lada nodle UDA ni rahotire Jubilee kore ajujare kiama gitu kia Hustler Nation one of the affiliate parties kira hota Jubilee kore Lakeview na Ivashari Jubilee rahoto kore agaturire Jubilee rahoto neo jugojiria gwate na 70% kiama kiria gikuo kina over 90% ni kiama kia UDA na ngwire kore ajuja kurari machaka ya Jubilee kiaba ne mathiko mweri 15 wa Jubilee ndio ukajira gachuda ni ngwenda ukajitoa namba igire tikeki ndiraikara nayo rangaria ndari hage kwira mucie witu no aigireirwo ni momori wa chiama na momori wa thirikari na ngikwira president yale hira Jubilee nere no rio Jubilee yathirire tondu ena history ya kumomora chiama na kumomora thirikari okay na ithuĩ tukiuga atiriri tondu baba witu ni arehe mutimiari wena ciana ng'imari amure muciri na ne baba witu ri na ni utuciarite na twina thakame yake tutikura tondu tutire iguoya tuikara ku tungangane na mutimi ucio woka na ciana ciake agioka na ihe ciana nderu ikiuga ni kwenda kugairwo mugunda ni kwenda kugairwo broti ni kwenda mbeca cia bengi magituthigitha na tugaikara ku na tukiuga tutikuma tukiuga tugaikara ku nginya ndagika ya mwisho tweciragia atiriri muthenya umwe wa mithenya ri baba witu ni akaringwo ni tha na mutimi yake na ciana ciake one mutimi uyo arehire na ihe ciake ici ciana nderu ni thigithire ciana ciake na niwe wacie ciarire na gicirera aigate mutimi uyu acoke ku mutimi yake na ciana ciake no riria Tuju aratutangathire ati baba witu ni auga ni akomomora nyumba ino yake athie nyumba ya mutimi uyu mokire nake ri niyo turajirie gwaka nyumba itu tigo kijitithania arauga atiriri riu arauga ni aguthama agume nyumba ira turaikarite ku tweterire acoke athie nyumba ya mutimi uri athamire kwa mutimi uri ndaihe ciake riu turakiuria na atia momoreno turakiuga atiriri na twajirie kuona dalili yo mwaka ucio ungi tukianjia kuona muthuri uyu uri baba witu ri ai tondu tuonaga tari coka ri ndiwe ni kiekirwo mutimi uyu wi ngona tai tani ndi kuona tagacoka tukiuga tondu nyumba ino turona ni arenda kumomora ni arutire dirisha ni arutire mirango ni ajirie kuruta mabati ni aigatire ciana ciake iria ciarite nginya okamwe kena mawatha getagwo Isaac Mwaura aciarite kana kena mawatha ni kaigatirwo andu othe ni maigatirwo riu ri twatigara ciana nini tukianjia kuona muthuri uyu ri nyumba ino ni kunina aranina na tutingikara mbura-ini ri twanjie gwaka gathunu gaitu tukianjia gwaka gathunu gaitu kahora getagwo UDA riu niko turathie tuingirite riu ngauga atiri gacuri Dithemba ino ikiri haraihu twatigaria mieri ina ni tugathie riu hare hatigarite gutiri undu ungi Dithemba ino gwikinya Januari ithuothe ni tugathie nyumba itu tuikare ku na kebaba witu ri athie ku arathire maikare na mutimi ucio na ihe ciake na twamendera wega na tumagikara maisha mega na ithuĩ maisha maya tuthie na mami witu na ciana iria tukuiguithania tuthie tuikare nyumba ino itu njeru ndakunyita analogy yaku ndamenyita wega uraiga gukinya Dithemba mumururuke ili muigire UDA tukuigire nyumba itu ya UDA ku resign na marua kana kanua wetiga gotahia ndeto ndigwe kuhe ohoro wikinya Dithemba ino ni roni marajirie guka riu andu itu nyumba ino itu andu moka otuku ni marajirie guka muthenya no ngujiri we ndoka otuku uyu musimamo aya ngiatuheraga nao na ndo ndikwira nguji tukiuma ngo heherere maturaga gwitu tuku magavana maseneta ma MP makabinet secretary mapamba secretary maturaga matwiraga nditoroka nigwitigira turetigira kuhingurirwo fairo nekenoti nigwitigira turetigira gutumirwo KRA nigwitigira turetigira gutumirwo IRA andu aya mekirirwo heho makienderio guoya niko me Jubilee gutire mundu wina batara Jubilee ne yathirire andu aya gukinya Dithemba riu ndiro marajirie guko muthenya tura wa muchoba ndaragiukire muthenya aroka gotuku riu ni arokire muthenya gikaria aroka gotuku ni arokire muthenya gachobe ni arokire andu ayo thetige ni ngujiri utoka gotuku uyu ngujiri wa bogo na ndu mwende gitio tondu uyu atu ni atua moka gotuku ugikinya Dithemba kwanza twarikia kiamba
iyo nyumba ya gutuwereke beri utire mundu gutigara ku gutiri ndono ugitheka ndia meneke kira guthekia kiuria kiu kia mheshimiwa Rigathi arega wikinye December January kumururuka gacuri he kindu kimwe kimakagie muno Uhuru newe muthamaki wa bururi ena intelligence ena thirikari ena andu undu matimathi kundu mario nake ena atongoria ta ithui right alafu gakira ngeuria nieke ngwire gacuri ni ungikorwo uhana oguo njoke nguthoragie ngaguthoria ngawikia ciara maniuru ngawika atia wikarete hau wina thirikari wina besha wina andu wina mahinya maku na ndagwikia kiara maniuru ugakiro kandora ngoka ringi ngagutheca na guku ugatheka ugakio kandora ngengwire ucio ni mundu kwenda witigire muno mundu ucio ndui ni kiareciria arabanga na thina tukoragwo na bururi uyu ni kuona Uhuru tari mundu mukigu kindu kia mbere Uhuru ni ekete oteti miaka mingi muno Uhuru efanga atuika president na ndukanae kuhenio ati atuirwo president ni mundu ni undu reke ngwire ni no gwethere kura we na wone no ndiethere kura icio njage undu andu macaguraga mundu uria marenda ona ndingi ungi muhurire irebe atia ni no ngurire irebe no ugie kura nyingi muno njoke ndugame nie andu acio the magucagurire marege kunjagura undu ni maramenya ni ndi mundu muru no ndamera we mundu mwega na magetikira no ndatuka ni ngurugama ni mekugaca we mundu ni muru no twari mwena umwe ni turacagura mundu mwega Uhuru hari ari nie ni njitikitie 100% bwana Gacuri ni aramenya uri areka ti mundu mukigu ti ati ndaramenya andu ya mabangite ati December niro makoima nundu matingi nundu mauma December guti undu tungika in terms of the political parties act ti ati ndo yugo ti ati ndamenyire mundu uyu ni kumojara mojero uyu deputy president yake Kiraji na you can yurikanaga Gacuri ngiuka haha over 2 years ago ngamwira ngoiga na twari na andu angi haha ndieka ndu twari no amwe no cio hindi mari mwena Tanga ndedire inywe gaciraka muragerera no mukahitane na Uhuru akijira sha Uhuru ni muthiru guti kundu arathie ario thamaki-ini no muthi ena hinya mwingi kinya ukira ahana gatene mutongoria uyu deputy president hindio onekaga ena hinya utahanaga kinya andu majuragie we ngujindu itigagira kamera ndagitigira kina ni ndari akihoto umuthi riu akinyete handu ha gu complain aga farafara ndatunyirwo kiama kurathie atia riu ni ndaumire na tuhene example ngienda gutumira example ya mheshimiwa atumira ya mudurume muthuri na mutumia kule atumia maramari bio atumia maramari ucio mutumia mwina ke nyumba we urokira kiroko tene ugathii ugathukuma ukari ha school fees kamunegera rithiti twara cukuru undu we droneka ugathii ugatinda kuukendia mboga ukendia ki nigetha wonere ciana ki kindu gya kuria ugatuma na M-Pesa watumira mutumia thii duka uthii urihe hana muone kindu gya kuria maundu macio mothe we uratinda kuria ugitungumania kiruta wira mutumia waku aragwitia mbeca cia njuiri kamuhe lipstick na ki ukamunengera aikara thi hwaini na ciana ni nduri kuo we na kuria ugietha akira ciana uyu thoguo ni mundu wa tuhu teru mbeca ici school fees ndathire guthukuma ndirari hano na rithiti ni weno mbeca ici ndagura nacio no na ndatumira M-Pesa ithogu gutire wira rutaga uguo niguo tukoretwo tuhana ucogera mukwa korona mutumia wira wake ni kwambura nyumba mwatuire makire nyumba na ni horo ama makire nyumba eno hamwe yakinya handu ri mutumia keje kuruta kauta rufito rumwe ruma auta rufito magithia gwaka yao magituaga ati nyumba eno riu twenda kumera ona ithu twathi twetha twina ciana hena ciana mutumia uyu akuite ciana imwe hena ciana citigitwo na ithe ni ithu twira itu ni kugitira baba witu kuhakikisha nyumba eno ndikugwa antu auga ndikugwa niki ni undu riri wa muthee wa muci uyu no nginya ugitirwo tutigwetikira gutwike ati mutumia uyu uraugire ni aracinjirie nundu ni enda gutwika ni uratha na muci na akacoka akaiguithia ciana ici to nginya mweterere thogu akue no mumugae mugunda tukoragwo naguo hana no muthimu wa mwanji gwaka mundu uyu ni aremetwo ni gutumira borici kamutangithi mwethengania riu ni uratha na muci niguo twirendaga gwika muthee agiukira akiuga bana guku ni gwakwa na mugwika mugurumira gacira kaya ndirenda ndu mutumia riu nikyo ndenda kuheana example iyo ya tumiro ya muthuri na mutumia ndenda gukwira ni horo ama no mutumia uyu ndikimaramari athire akeje guthukia nyumba ya muthee ule mahikaniti nake keje gukua bito guthii gwaka gwake tutiyo arenda gwaka na kumekarage na u ithu twenda gwikara na muthee witu
tumugitire arikia wira uria hairwo ni Ngai arikia ri ithui hire citigetwo muciiri itugashira tuge no kwa gite kiu yake. Haya, jararamie dereti no kidogo Mheshimiwa Rigathi. Kiuria kia riri. Coalition ino ndaigwa Mheshimiwa Tuju na Mheshimiwa Sifuna makiariririo horo wayo ri. Ni kuona ta ina muthigi wayo kuma handshake. Tonona kina Musalia, Mudavadi, Kalonzo, Ngilu na atongoria ingi ngurani makiariririo horo wigi na BBI handshake na hihi dereti ya guthondeka thirikari mwaka torete. Horo wa handshake ri na BBI gutiri handu akanyamokagira gacuri cia ndeto cia president Ruto na Raila makigeria kubanga ndeto cia 2022 no igwe nimakoretwo magitwira BBI na handshake ya 2022 no ni hwera arikiire ni uroni ndeto cio irathire ni hwera arikiire noguo mheshimiwa augari gutiri ogani yake ameri yetu cio no ndeto cia president na Raila mari andu igana mari andu eri ithua ya ngiri turumirire tamburi turauga atiriri gacuri ithue tutire thitima switch ya thitima iria wakagia ukagia utheri ukahoria ukagia nduma ithue turi andu ogi turi andu 1 turi na miaka 18 namba igiri turi andu athomu namba ithatũ turi ntuhetwo mandate ni andu ndungithio tutware kwa ODM taturitie ono president agitutwara ona ngikora hinya uri kudage tutwara no nginya aturie agwe ndende kumutwara kwa ODM no ti atu atware kwa ODM tondu we mwene no atwire ODM ndi njuru no watwire Raila ni mundu muru na agituigwithia na tukigwa no na ngithia decide ni mundu mwega no nginya atwite ringi atuigwithie uhoro cio ndangitua tu ari wiki na hau ni guthina wa Jubilee ukire na mheshimiwa Abugu ni ugayega muno kwi maundu maingi muno mekitwo ni Jubilee barabara mai no kwi maundu maingi muno mahitarite Mwai wa Kibaki riria rigitini ri athondekire economy ya bururi uri kiagira gacuri ukono uririkane ni ngwenda gukuririkania ungiathire building ta hae ni chaevu hauja wakoraga hema ya Barclays, hema ya Standard Bank, hema ya Cooperative Bank, hema ya Equity Bank. Hena ile tu hume kubite wega makiarĩria andu ukai muhingure account muheo mbeca muthie biashara umuthi ungithie ri gutire mundu rahingura account ungigira bengi thini ukora andu marite line kwa manager kana gwa credit manager makirira mena maithori athuri na atimia indo cia wiki huriro ngengere tondu andu aitu ni mathinire muno wagikuyu ni mathinire thirikari ino ngwire wa Mbugu mheshimiwa murata wakwa kire gitumite kirakari andu haria wakaturariho mutimio urari hau indo ciake agurite nyama kema cia milioni 4 cia Chinua Matiang'i kuria nyama kema ugituika indo cio ni counterfeit na indo icio ri cia importetwo kuma Ruraya igioka poti thirikari igikagua kiuga ni njega igioka igicietiria igoti Matiang'i ayoka kiuga ni counterfeit igicinwo andu aitu maramomorirwo kuria Karivang'i kwina king'oki maraigatwo marathie barabara reri eno egia kwenwera kuga curi andu ago karati na mayoka makingatu kilomita mweno uyu kilomita mweno uyu karau makingatu na Ivasha makingatu na Ikuru makingatu tukirore reri rako no ngithie kibira guku kwa Raila reri iri haha atimia mendagiria haha na haha yahura king'ora ri makeutia indo ikahituka magathie na mbere kwendia no kuria mugikuyu ari kuria hitukire mugikuyu akihurwo kilomita mweno uria na thirikari ni ya mugikuyu no guku kwa Raila ri gutire mundu ehutirio andu mendagiria reri iguru tondu mugithi ukaga rita rimwe taru turarigwo mugithi uthiaga nyanyukire ukaga rita rimwe muthenya kirege atumia andu maigatu karati nari niki nona na no thirikari no turauga ni itu ino ngujira uria rutite wira no rendetwo joke ngwire nona ukiuga guo mheshimiwa Rigathi ri ona riria super high thika super highway ya Kagore kuri indo cia momorido iria cia kitu na ni ciarihirwo ciothe Mwai wa Kibaki augire ho muthuri ugwetwo John Michuki Ngai amwige handu hega okire karatina akiuga reri yariukio ikare uga ikaraga tene andu makaruta wira haha makarutira mugithi wahituka magathie na mbere na kuruta wira marokire andu acio marahurirwo ungithoma ngatheti gacuri na ni ngwendo rore ngatheti ya Nation newspaper kuma page 30 nginya page 44 every day ne auction cianerirwo hau no ngithoma kuria thini indo ni cia uri 80% ni cia mugikuyu nona ngatheti yo kwi muthenya irekire party irekira auctioneers
ni kumacokeria ngatho ni biacara mareire ngatheti makendia indo na indo icio irendio ni cia Mugikuyu no hindi ya Kibakiri twari na mbeca koguo na hindi no kori anini muno anini no matiari andu aingi ndenda tuthie break kidogo joki twacoka break kana ndeke gwendeka imocokie twacoka jokio nawe ndeke gwire unadikwarie muno bwana Gacuri kiria gitumaga gwa Kibira andu make menderie indo kinya haha barabara-ini na mwena uyu ungi ni undu wa tongoria yao mujumbe wa Kibira amenyaga we acagurirwo arugamirire andu ake ndangitikira mahinyo ni thirikari mujumbe waku nie gwakwa Nyiri thirikari ndiria hihinya andu ndiria atesa andu nie ni nduga na andu akwa kiria tukwenda turie ni riri andu aria macagurirwo ni andu aya marahinyirwo ni thirikari ri meku agikoni uratindikwo ugatuika ni weherio handu agirwo ni ukorwo githukumira ri oniguo thirikari ri ciria niguo agirwo ni ukorwo gika ri mundu ri wacagurire aragie na thirikari on your behalf ri eku undu ucio ni ungikoretwo akira thirikari indo citu ri indo cia andu akwa ri tigana nacio reke ngwire acio tukorwo twetu hinya muingi muno ta bunge muingi muno gutire ofisi ya thirikari gutire ofisi ya bururi ya thirikari itangiingira na gutire ofisi ndingirugamio nja ta mubunge wa Nyiri meaning agikoni kibisho rathukia kindu ngumukora kuo agikoni matiangi rathukia kindu ngumukora kuo agikoni Uhuru guthie kuo ndimukore niki nundu ni ndahirwo igiririki ni andu a Nyiri kumarugamirira agikoni marahinyirwa nikio njua itaru ni even troire wira wa andu a Nyamakima na andu a Matatu na andu kuria kungi niki because kahena gathina twina ko nundu atongoria amwe aitu ni mariganirwo ni wira uria macagurirwo meke riu mathire gwethera Ruto giti gia 2022 handu akuruta wira wa thaici wa kurugamirira andu ao na kurugamira andu aku niki agiko mundu waku uri ugucagurite agikorwo ni kiamba mundu uri ugucagurite hau Karuri arenda bare githondekwo ndukahinywo ni na gutindikwo na guku ni Kenha agirwo ni gukorwo agithie Kenha akera andu a Kenha ndina andu acio murenda atia mwamatinde kari ni mukuma compensate kana mundu mutikimahe notice nigetha meherie ndu ciao kahora ucio niguo wira wa mundu mucagure wira wa mundu mucagure ti weterera Kenha yuke imomore ya momora ri wite mugomo wandu ya maramomoreirwo wajie kuga thirikari ino ni njuru afana especially giko caguritwo we thirikari-ini ririkana Gacuri thothe haha twi thirikari-ini tutire ODM na giko wandu a ODM ni mahota kurugama magatetera andu ao magatuika matinginya nacio ni thirikari ithe twi thirikari twetikira andu itumanya nacio ni thirikari niki ni undu twagire one andu amwe magire guoya two andu amwe mariganwo ni wira uria macagurirwo marutwe handu hakuruta wira wa kurugamira andu ao thaici mari thagiti gia 2022 ture nake mundu utangiriganirwo ni wira wake ta gukaro wa nyina wa Becera njira kwina matemo ma mohoro na nimo maya Maria tukuhariirie inoro thaa 3 Stacy Wambui uri urorite ni